Nĩ tũkoretwo tũkiuga atĩrĩrĩ, ukiachwa achika. Attachment ni ndaheirwo nĩ Mirere Beach. Ndathi Mombasa ndani na mĩeri 6 ndaigua ni rĩera rĩa kũu tũtirahotana narĩo. Kwarĩ na ũrugarĩ mũingĩ mũno na ndĩrathinagio nĩ malaria mũno ndĩ Mombasa. So me I had to come back. Na niĩ ndendete Nairobi mũno. Kuo ndenda maica makwa meke atĩa? Macoke Nairobi tondũ Nairobi gwakĩrĩ mbeca ĩnĩ. Ngoro yaku nĩ koragwo ĩ njega tondũ ũhumaga ũguo. Mami nakuanga sawa. Makĩnjĩra wĩna thĩna ngoro yaku nĩyo ĩna thĩna. Na nĩ werehaga thĩna ũyũ wothe wa mũgongo. Nĩ werehaga thĩna ũyũ wa mũgongo na kũhũma gũkũ. Monica nĩ gĩthũri gĩakwa kĩihũrĩte infection. Kĩronda gĩkĩ nĩ kĩrwarire na kĩarwara gĩtirauma na igũrũ. Kĩrarĩa na kũu rĩu thĩiniĩ. Na rĩu kũu nĩkuo kwĩ ngoro kwĩ mahũri. Nĩkuo gwĩkira kĩndũ. Kĩambĩrĩria rĩu kũrĩa ngoro na nĩyo ĩna thĩna. Na nĩyo ĩna thĩna. Yatamba ũguo yambĩrĩria rĩu kũrĩa nginya mahũri. We no ũthire. No tũkũinĩire. Nona. Ndorire harĩa akĩona ruo rũrĩa ndĩna ruo na nĩarona hatirĩ mũndũ wikarĩte next to me. Agĩũka gũsympathize na niĩ. Acio kwanja. Ndekire mathabu macio kwanja ona ndamũriri ĩno nĩ gũsurvive mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Suddenly rĩ ngĩona mwana ũyũ rĩ ena kaũndũ nĩ taraitwo nĩ iria. We have tried all we could. No mwana nĩ atũtiga. It was so painful to me. Few days tũgĩthika mwana. Tũrathika mwana rĩ kumbe nake James arĩ mũrwaru india kwĩra twacamanĩtie thibitarĩ. Onake okĩte kuona ndagĩtarĩ. Issue yarĩ rĩrĩ hĩndĩ ĩno eko ka operation gaka rĩ nyamũ ici ciĩkaga operation rĩ he kĩndũ kĩmwe gĩatigirwo mwĩrĩ Monica. I know. He kĩndũ gĩatigirwo mwĩrĩ. Kariu heta tũreke ngwĩre aumaga wodi watigaga rũcinĩ wodi ũgĩthiĩ thaa 7 HDU hwainĩ ũgĩthiĩ ICU. Niĩ Monica reke ngwĩre the same eyes I saw to my daughter nĩcio wonire. Cio ndonire. It is so hard Monica. Nĩguo rĩu breaking news. Akiuga he's gone. Kimuri gone where? Mwĩroreri wa metha ya Kagoni uri mwega o rĩngĩ ndĩrakwĩrire kĩrĩko nĩ thirĩ. Twĩna Marceline thĩinĩ wa our part 2 ya rũgano rwake na mũno makĩria rũgano rũrũ nĩ ndĩrenda rũthikĩrĩrie mũno because I want you to learn about depression. Thikũ ici tũratinda tũkiuga ndĩraigua ta ndĩna depression ng'ania nĩ agĩire depression njiguaga depression but today ũmũthĩ ndĩrenda ũmenye meciria nĩ mathinĩkanagia mũndũ na gathinĩkana kaibana kumana na maũndũ marĩa agereire. And you as a caregiver, neighbor, sister, brother, spouse wa mũndũ ũcio rĩ ũngĩmũteithĩrĩria atĩa rĩrĩa ũkuona mũtumia waku ũrĩrĩ ndarenda gũkĩra ndarenda kũruta wĩra we tindaga ũkĩmũnegenia ũkĩmũrumaga ũkĩmwĩraga ndarĩ ũndũ ũngĩeciragia tiga gũkoma na kũrĩa. But wanaikara thĩ ũkeyũria mũtumia waku ahota gũkorwo nĩ arwarire meciria rĩrĩa wakora atarĩte ũrĩrĩ kana ateheretie na gĩtĩ-inĩ rĩ nĩ wĩikaraga thĩ ũkeyũria no ũkorwo nĩ arwarire meciria. That is why this show is here for you na tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na Marceline. And still I want to challenge amwaitũ arĩa tũkagĩra tũkanegenia Ngai kĩroko tondũ ndanatũhe kĩndũ kĩrĩa tũrerĩgĩrĩire tukanegena tukauga Ngai ndũnjĩciragia nĩ wariganĩirwo nĩ niĩ ĩkorwo nĩwe ugereire rugendo rũu ruothe Mercy agereire. What would you say? Imagine in the midst of all that Mercy no arauga niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ atwaranaga hamwe naniĩ. We ira watwara application ya wĩra ndĩna ũyũ rĩu ũmũthĩ ũrakarĩte ndũrenda kwaranĩria na Ngai handũ. This show is for you. Jĩtĩkĩria nyite ũgeni o rĩngĩ Marceline tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya Why Are You Single. Na mũthenya wa ira tũratigĩrĩire Mercy watũtarĩria njane yaku ya kũrwara biũ ngoro ũrarwara mĩrimũ mĩritũ. Ndagĩtarĩ agakinya handũ akwandĩkĩra marũa na magacainwo na ũgatwarĩra andũ anyu atĩ ũhetwo 6 months to live. Ũgathiĩ ũguo ũkahona because ũrĩa mũraranĩria na Ngai. Ũgacemania na a stranger in hospital agagũtĩkĩra care of you, hospital bills and all that.
mukahikania ukagĩa mwana ũyũ gaikara nake just less than 2 hours. It was I carried more than like 6 hours. Like 6 hours. Yeah, tondari nake almost 3 hours. Agicoka riu mathaa macio mangĩ matatũ ndarĩ toro riu macio nĩho athirĩra. So mwana ũrĩa erĩgĩrĩire nĩ agũcokia gĩkeno kĩnene mũno. Mwana ũrakuĩte wega mũno. Yeah. Na rĩu nĩ atuĩka nĩ athira. Then after 4 months muthuri ũrĩa ũtũraga kũnyitĩrĩire nake nĩ athira. And here you are ũratwĩra nĩ ndathikire muthuri na nĩ ndainũka. Ũkwambĩrĩria mũtũrĩre ũhana atĩa Mercy? Hey Monica, it was really tough. Ũgũcoka kũrĩa mwaikaraga na muthuri? Mamu wao no wambire kũnjoya. Tondũ na njoya tondũ rĩrĩ ndarĩ mũndũ mũhurunjũku biũ. I was not myself. Na uhana ũguo rĩ ndangĩgũcokeria andũ anyu. Uhana ũguo. True. Yeah. Tũgĩikaranga nake. No rĩu rĩ kũndũ gũkũ tuoka gũikara rĩ kwĩna memories nyingĩ mũno. Cia muthuri waku. Kũndũ gũkũ rĩ nĩko ndokire gũcakaĩra mwana na muthuri. Nĩ kwendambire ngĩcakaĩra mwana. Tondũ haha muthuri oka gũthira nja wa bũrũri rĩ umenye rĩu twatigwo na mamu na mother-in-law. Na kwao mũciĩ rĩ rĩu he bedroom ĩrĩa twahetwo ya ritũ. Rĩu ndainũka tũtokwo gũikara. Rĩu nĩ ndathĩnĩkaga mũno meciria. No mathianga nĩ andorire ũguo akĩona rumu ĩyo ahete rĩ ti healthy kũrĩ ni nĩ ratũma nduĩke affected mũno meciria. Tondũ ngĩona nĩ kũigua ngiuga mbutuko. He maũndũ mũndũ akĩambĩrĩria gũtuĩka depressed ambagĩrĩria namo nĩ ũrauga mbu nĩ ũraguthũkania kũigua ũkĩhingũra mũrango tarĩ kũrũkia ũrenda kũrũkia ũrĩ. Tondũ nĩ ndakinyaga handũ ngathitũka ngarũgama na ngambia gũthiĩ. No tũikarĩte nawe thi ũguo. Na maũndũ mangĩ funny ndekaga. So nĩ ambire kũnjoya rĩu twararaga nake. Agĩkũruta bedroom ĩrĩa rĩu mũrarage nake. Tũrarage nake nĩgetha ndakanakore mũthenya ũmwe rĩ nĩ ndaumire na ngĩthiĩ. Tũikara nake we kahinda we mĩeri karũndũ. That means auma bedroom-inĩ yake na mũthuriwe akũraragie. Wow. And you know ũrĩa in-laws ng'ano iria ndanaigua metha-inĩ ũrĩa mũtumia akuĩrwo nĩ mũthuriwe. Most of the in-laws nĩ gũthĩnĩkania magũthĩnĩkanagia. Ũrĩa ingiuga rĩ Ngai nĩ mũrĩhi na nĩ arĩhaga mũndũ maũndũ Monica. Tondũ niĩ mwena wa gwitũ rĩ ndirĩ ndonio wendo mũingĩ. Ngwĩciria nĩkĩo rĩu Ngai ona recompense mwena ũyũ rĩ ngĩkorwo nĩ nyendetwo mũno. Tondũ niĩ rĩu kĩhinda-inĩ kĩu ona ndarehagĩrwo irio rĩrĩ nĩ ngũtwarwo walk nĩ ngũtwarwo kũndũ ngacere. Ona sister ciake marĩ andũ ega mũno nĩ twawokire kanjani kau ona gũtuĩka ndarĩ nja nĩ hũthũ. Tondũ rĩu rĩ wa mbere I was bitter and I was in denial. Tondũ andũ aya erĩ makuĩte andũ close kũrĩ niĩ rĩ nĩ andũ makuire nĩ itekuona. Koguo ndasinkire into denial. No niĩ ndacokaga thibitarĩ kũrora especially niĩ mwana nĩ njokangĩte kũrora. Kana nĩ kũhĩtania mahĩtanirie. No korwo nĩ kũhĩtania mahĩtanirie. In fact ndaugaga atĩrĩrĩ no gũkorwo hihi rĩ matũraga methaga nyina wa mwana ũyũ. Rĩu ndathiaga thibitarĩ ũkoria ndioragia ndaikaraga hau njeterere kana nĩ mekũrĩrĩria nyina wa mwana watigirwo kũu. Ndanathi kũrora. Atĩrĩrĩ Mercy, now that you've walked through this journey, especially ya loss ya mwana, ta rĩu nĩ ũkoraga mũtumia nĩ athiĩ thibitarĩ aheo mwana ũcio akua. Ũgakora mũtumia ũcio rĩ nĩ oka nginyagia sorry to say tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ negligence ya mandagĩtarĩ. Mwana agakorwo nĩ akuire no ndakwagĩrĩirwo nĩ gũkua korwo someone did their job. No kũrĩ mwana ũrĩa ũkuaga because ndagĩtarĩ ndarĩ ũndũ angĩkire. It was the time mwana ũcio gũcoka kwa Ngai nĩ yakinya. So ũgakora mũtumia ũcio na nĩ oka kũ rant rĩngĩ social media-inĩ rĩngĩ gũcambĩrĩria thibitarĩ. So nĩ ile denial inamsumbua. Ũkoragwo wĩ into denial tondũ
wa mbere nona ni mwana kuire ndĩ toro ni ndĩhũrĩte bara nene mũno Monica ndũngĩakomire tondũ nĩ ndĩratwĩre actually I was so bitter with myself I was so bitter with myself tondũ ndakiraga ngauga atĩrĩrĩ korwo ndiakomire rĩ mwana wakwa ndangĩakuire korwo ndiakomire rĩ maybe Ngai endaga njikare ndĩ awake njikare hoere mwana wakwa nĩgetha ahone no niĩ handũ wa gũikaria mwana ndĩmũhoere ahone niĩ nani nĩ gũkoma ndakomire ukeyona wĩ mũndũ mũkĩgu mũno ukeyona ndwĩ mũndũ ũtarĩ hakiri wĩhũraga wĩrumaga irumi ciothe ũngĩhotithio kwĩruma ũkona wĩ mũndũ useless mũno so noguo nĩguo niĩ ndahanaga and I've journeyed that journey for 7 years ngĩhũraga ũguo ya mwana tondũ ĩyo kwasa nĩyo yanjikarĩire mũno in fact niona nĩ ndaremereirwo kũheana ũhoro ũcio mũci piu kũheana ũhoro ũcio atĩ warĩ na nda na nĩwagĩire mwana na agĩkua my sisters marambĩrĩirie kũmenya 2 years ago nĩguo ndambĩrĩirie kũmera na nĩ one of my friends warorire akĩona ũrĩa hinyĩrĩirio nĩ depression na ũrĩa kĩũndũ gĩkĩ kĩhinyagĩrĩria no ũkorwo ngĩaria ũhoro ũyũ rĩ no ũkorwo no ũthiĩ ũkumĩte ngĩambĩrĩria kwaria o kahora so rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu twagĩikaraga rĩu kũu rĩ nĩngũkinya handũ na rĩu mamu wa James nake ambĩrĩrie rĩu kũrwara ũrĩ o kũu rĩu ndĩrĩ o kũu na ambĩrĩirie kũrwara arĩ o mũrwaru let's say no ndwari yake rĩ onake ndĩamenyekaga ni Monica ndaimono ĩrĩa yatumaga thutha I really don't understand na niĩ harĩa ndahonokeire rĩ I'm really looking forward kũrora nĩkĩ gĩatũmire niĩ Ngai akatuĩka niĩ ndahonokire in between andũ aya tondũ marwaraga kĩũndũ nawe ũkamaka tondũ October ya 2017 rĩ hau rĩu niho twamenyeire mamu wao ena cancer na cancer ya mamu wao yamenyekire stage 4 nwanyita stage 4 so there is nothing we can do ũndũ tũngĩekire na rĩu tũgĩkinya haha rĩu October na kũu rĩu nĩ nyambĩrĩrie kumaumĩra hanini nĩ nyambĩrĩrie rĩu kũgeria rĩu kũhana rĩu ta ingĩbanga maica makwa ona no ndĩranogio nĩ kũrĩa tondũ rĩu ngĩtũrĩte kuma mweri wena rĩu kuma mweri wa kanana rĩ ngĩambia kũhana ta ingĩhera o kahora na ndirikana ndathire gwĩ sister ya mami so ũrangirĩbĩra andũ erĩ mwana waku na mũthuri matigana na mĩeri ĩna haya harĩa handũ arĩ nĩ ũgũtwĩrĩte atĩrĩrĩ nĩ wathaithaga Ngai mũno no kamũmatha mũno na ciugo ciake no ka claim healing na scriptures ciugo ciake iria we mwenyewe akoragwo arĩtie kĩrĩkanĩro-inĩ this time round rĩ mũrĩ o hamwe kana nĩ ũmwĩrĩte rĩu harĩa twakinyania nawe nĩ ndona nĩ wandekereirie wendaga ũnyarirĩke we wĩikarie na nĩ ndĩikarie ndanatuĩka bita na Ngai no ndanatuĩka bita by the way na ngamwĩra rĩu ndũnjiguaga rĩu nĩ ta ũrata wakwa nawe niĩ no nĩngwendete we ndũnyendete maũndũ macio mothe makoragwo mekuo no rĩu ũkoraga hĩndĩ ĩrĩa ũroria Ngai ciũria icio rĩ no akũrehagĩra ciugo ingĩ cikũmagĩrĩria na cigakuonia atĩrĩrĩ ũbatie gũthiĩ na mbere maũndũ mothe rĩ in fact ndathomire kiugo kĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa ndoragia Ngai ũguo ningĩ rĩu kĩu gĩkahota ũgatiga rĩu kũria Ngai ciũria icio ũkenderea rĩu kũgoca Ngai atĩ maũndũ mothe mahanĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa mehokete Ngai no anyita rĩrĩa ndathomire kiugo kĩu ngiuga kuona maya marahanĩkire kwa wega tondũ nĩ ndĩhokete Ngai but still no ũiguaga atĩrĩrĩ ona ũgĩthomaga ũguo na kiugo kĩa Ngai gĩgĩkũmagĩrĩria rĩ ũrĩ ona maũndũ mangĩ marakũhinyĩrĩria na kwĩna mĩgambo ĩngĩ irageri rĩu gũkwarĩria istocio na no ũkomaga ũkaga toro nĩ ũremirwo nĩ kũrĩa nĩ ũtuĩkire depressed nĩ ũraigua mũtũrĩre waku rĩu nĩ ta ũrũgamĩte ka rĩu ngiuma kũu kĩndũ mweri-inĩ wenana ndakora sister ya mami ĩtagwo tata Warigia na Ngai amũrathime mũno ndamũkora rĩ ngĩmwĩra niĩ nĩngwenda ũnyoni wĩra nĩngwenda kũruta wĩra tata andoraga ũguo akanjiguĩra tha akanjĩra Kanyambura ndũrĩe Ngai nĩ ũrona ũrĩa ũhĩnjire ni Monica ndarĩ mũhĩnju
ni ungerirwo ndi class 5 ni ungetikiri ni uria ndanyihite riu span ino ya kuma haria mwana guko gukinya mweri wena 27 me I was so thin ndari na kilo 46 uri tukiarangia nake ugo tondu ni eguthi uguo na njathere handu na ngaiga wira by the way na ngambiriria kuruta wira niguo ndathire uguo ngimumburira ngimwira atiriri ucio ni twakunyanagira tuthiri uguo ndwagaga tata wanyu uria mukunyanagira tuthiri uguo ndamwiraga atiriri ndina mundu renda kuhikia ndina kiuguo to maundu uguo so ni ndathire uguo ngigia na ngigatha courage muno ngimwira atiriri mundu uria wenda kuhikia ri ni akuire nikio rona hinyererekete atia uguo tata ndari anjuri kiuria kiuringi to twaikaraga ringi ukaigua kinjira atiriri you see now miaka yako ikinyite hana ki riu ni ubati kuhika riu riria ndamumburiire uguo up to date ndari anjuri kiuria kiu ringi na ingiuma out of Daumete amenyekanite ni mundu wanyu ona umwe aria mamwe in social media okay mamwe in social media no nyende kwira andu aria wonaga if you see a girl near age yakinyi 25 27 yakinyi 30 40 na darahika tigana ke ndui maria geragira na ku na ndui maria ngoro ni mutitu tamenyekaga akodara hitigana inake tiga ikuria ciuria taru ni kuma ria my sister mamenyire uria guthiaga aria tukiumburanagira nao thiri muno matinjuragia kiurio na kimwe no ni wigua magikwira ni turakuhoera Ngai maundu meke atia maundu magire riu ri wira ucio ndiahotire kuruta muno Monica tondu mamu wa James riria aiguire news ino ri aganake ni amuringire muno yamuringari nake okariu arwaririire December ya iyo ya 2017 riu akirwara pio arwara pio na ndarauma haria ri mucie thibitari yani acenjanagia uguo okondari mucie thibitari okondari thibitari mucie tuko uguo tukite Januari igiuka guthira riu ya 2018 ucio nake ni oka ni akua Januari ya 2018 riu ningi riu ucio riu ningi wari murigo ungi riu ningi ndakuania no riu ri ucio ndamakirie muno because I was aware na ni ndari so prepared uyu ni gukua arakua ona gutuka no meciria no maria no uguthina mundu ra grieve akora hana tiriri ungigena ki grieve kingiri kigiranagia ma grieve ma tene yes magoka mageka atia makarahuka ucio riu nake ri twathika muture riu ningi wahana ningi nitawaharagana in fact ni ndirikanaga ona ndahavire riu gucoka nyumba njikare nyumba tondu gutiri undu ndirahota gwika mwiri wakwa wathirite psychologically I was really sick na mwire guo wenyewe ukindorogo ni urona ndi mundu murwaririru tondu ni ndainagama ni kinya kuoya thimu guo na moko ndiahotaga kuoya thimu my friend umwe ukoragwo ruraya ri niwe wanjirire atiriri Marceline ikoguo ni njui ni urikio na ni wendete kuruta wira muno but for now ndaguthaitha tu na Ngai wambe uhuruke me will take care of your bills Monica okohe kindu Ngai akoragwo ahete me have friends nini ndi arata Monica arata ni ndigagwo ingituko mari ingi mari hanaki na my friend ucio ri every end of month for 5 months ni andu magira mbeca ciganite kuriha nyumba gwika shopping kuthondeka njuri na maundu makwa mothe na still gatigo ndi na kanyamu kanini muhuko meri 5 yathira ri ngigitura haha in fact ona meri 5 itanathira sorry gucokie thutha hanini ri niguo mamwe wakwa February ya 2018 mweri wa 5 ri nigucoka ndufe ringi tondu he sister ya mami waturite Emerald for quite some time no so ari tata uria watuceragira na kuria teneri no naturi anini uria tata maceraga ucio ni tata uria watuceragira muno na ithu twatua gucera ri gwake niko twathiaga ucio nake akuire Mei yake ne 2018 in fact reke ngwire akuire muthenya muru tondu akuire on the eve of my birthday ni ona ndira celebrate aga birthday birthday yakwa ya mbere ira celebrate ro my friend ungi witagwo Mary 2022 no wanjirire now you must celebrate a birthday ucio nake agikua riu ningi ngituba ringi Monica ege ndware ni ndarwara Monica depression ni ya ndengeria ndahana kindu kingi tajira tiriri Marceline hindi rio kuga warwara depression
exactly what happens harĩ mũndũ mũrwaru depression tondũ niĩ no nemwo nĩ gũtaũkwo mũndũ ũyũ urwarĩte depression arwarĩte atia. You know, let me put it simply tarĩrĩ, ũngĩrwara malaria rĩ kana mwana arware rĩ nĩ akoragwo fever, nĩ agũtahĩka, ngamenya mwana ũcio nĩ mũrwaru. Mũndũ ndĩraikarania nake rĩ ena depression rĩ na ndĩroreria mwĩroreri kĩũria gĩkĩ, ngũmenya atĩa mũndũ ũcio ena depression? What are some of the things wekaga kana waiguaga cionanagia nĩma wĩna depression? Wambagĩrĩria gũikara abnormal life. Wambagĩrĩria angiuga abnormal life ndĩramenya atĩrĩrĩ, ta rĩu ngĩndora ũguo rĩ, you don't need to ask kana ngwĩthambĩte rũcinĩ. Nĩ ũroneka nĩ ũgwĩthambĩte na to gwĩthamba wega. Ona ũkĩoire time wakĩhaka makeup. Yes. Rĩu rĩ mũndũ wĩna depression aikaraga abnormal life. Ũgakora mũndũ ũcio rĩ ndethambaga. We ndwethambaga? Nĩ ũngĩikarire thikũ? In fact most of the time nĩ ndĩmunyaka mũno wa kũrutĩra athũngũ wĩra. Na athũngũ rĩ nĩ matĩte kũhurũka mũno. So ũgakora rĩngĩ Friday akũrekereria thaa 7 kana thaa 8 wĩinũke. No noguo ndĩhumbĩte, rĩngĩ ndikũhumbĩte smart ũguo ngĩthi wĩra, nĩ ndainũkaga ngakinya mũciĩ ndigũcenjia nguo, ngũingĩra o ũrĩa uma wĩra-inĩ, o ũrĩa nyuma wĩra-inĩ, ona okorwo nĩ ngũthiĩte na makeup ciakwa ndigũthambia, ngũikara nacio o ũguo. Ũgakora Saturday yothe rĩ nĩ waremererwo ningĩ, kana ona nĩ wokĩra nĩ waruga cai, kaona tuge rĩngĩ ũraumĩte na maria maku na kũu bara ũgĩkĩingĩra mũciĩ Friday. Niĩ ndagĩũkagĩra o nguo iria nyuma ndĩrarĩ nacio ira nocio ndĩ nacio, ngokĩra ngaruga cai Monica, nganyua cai, maindo makwa ngaiga hau, ngacoka toro ona nguo iria ũrarĩ nacio ira. Yes. Ma makeup maku maira. Rĩu ona rĩu mahakĩte macuka na pillow mothe ona ndũramona. No nguo no iria. Nguo no iria. Bra nĩ ũrutire? Aca ndaikara. Irio mwĩrĩ. Ona ndiaririkanaga ũndũ ta ũcio, ona ndaigua kĩnyanda. Ũgacoka toro Saturday. Mũndũ ainũka, kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere kũruta. Mũndũ ateaga. Bra na wigi. Ĩno nĩ ndĩkagĩra wigi. I hate wigs tondũ Ngai nĩ akoragwo andathimĩte na njuĩrĩ njega mũno. Ha njuĩrĩ rĩ Ngai nĩ akoragwo andathimĩte, so I don't like wigs. Ũgakora mũndũ ũcio ndethambaga. Yani Saturday ndoka Friday ngũikara na nguo icio Friday na ndare nacio. Saturday ũcoke ũrĩrĩ waruga cai. Tiga gũcoka ũrĩrĩ, ona nĩ wateng'era Monica. Ndokĩra ona ndinahingũra curtain, ona ndinahingũra padlock ũrĩa ndĩrahingĩte nyũmba, ona ndinakia thitima, ona kaba mũrike cai na thimũ kana nĩ ũratherũka. Ndũgwakia thitima? Ndienda ũtheri ona hanini. Ngũruga cai, rĩngĩ cai, you know I'm ndĩ mũndũ so confused. Cai ona ũgũgĩitĩka, no ona ndiramaka kana nĩ waitĩka ngũnyua ũcio watigara ona ndikũhura. Ona hau waitĩka ndikũhura. Ona hau waitĩka ndikũhura. Believe you me Monica, ngacoka rĩu kũrealize nĩ Sunday hwaĩ-inĩ, and I had to go to work on Monday. Now I have to get out of the bed, gethe rĩu nguo cia gwĩkĩra Monday. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ngwĩciria atĩrĩrĩ, anga no ndĩthambe rĩu nĩgetha rũciũ rũcinĩ ndikanakorwo ndĩna wĩra mũingĩ. Ũndũ ũrĩa wĩ wa kũmakania nĩ atĩrĩrĩ, ngiuma Monday rĩ indo icio ciothe ndahũthĩrĩte weekend rĩ itigũthambio nĩ mũndũ. Ũgũcitiga hau? Gũcitiga o hau. Haya, ngiuma na gũkũ nja tondũ ndĩramenya indo nĩ hakĩte gĩko rĩ ngũgũra kĩndũ gĩa kũrĩa na kũu nja. So nitakuja nikulie kwa nyumba. Maratathi maku na kĩ ciothe cigũikara o metha-inĩ. Na indo ciaku irio harĩa. Na cai ũrĩa waitekire Saturday kĩroko. Ona ndaigua gũkĩnunga. Kai. Ona ndaigua gũkĩnunga. Na nĩ ngũikara ũguo njikare ũguo tũikare Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Rĩngĩ Friday rĩngĩ rĩu ndaumĩra wĩra nĩguo ngona atĩrĩrĩ Kenya thambia indo ici. Indo cia wiki. Cianinaga wiki Monica. Cai ũkũnyuĩte gĩkombe kĩu kĩhana atĩa? Kana irio ũkũnyuĩte? Imagine cai ũninĩte wiki wĩ gĩkombe-inĩ.
tondu na mirire yakwa ndari miega koguo he macai cai. wanyuire ugitigia na cai uyu uri ona ndukunywa gikombe kimwe ukunywa no urigwa ringi ni uhutire thaingi ukire unywe cai ungi migate uria yenyukangire ki andiga uria gwakwa gutagia nyenje Ngai to gutiari nyenje uriri ni ukwara ndiaraga ona ndakomagira macuka mweri ugathira macuka morire eni mweri mugima mweri Jesus mweri guthira ni mathi wathiraga guikaraga uguo kwina giko nguo cia hurwo ni ndiakunjaga ndekagira ndayaga imwe ngikagira igathira iratu ni ndiahuraga in fact ni ndirikana my friend umokire kunjerera hindi imwe arutire wira ngimaka na ni ndonaga tagurukaga ngarigwo atiriri niki kiraguthinia angiko ni stirathenia na cigwa kwari niki kiuru nawe handu wa uikare thi uhe story na ni uki ne nguo woka kuhurira Ngai ambire kuhura nguo agicoka akiruturura iratu agithambia na ni kuma tene wakwa ndi andu aria mendete gukona indo nyingi oko ni iratu nyenda gukona nyingi oko ni nguo nyenda gukona nyingi kugu iratu ri ndina ringi ta pia ta 30 kana 40 njikirite hakwi ciothe cithi na stimakagia ciurite murango-ini Kai haya apart from riu kwiremwo kuu ri mwiri waku uraigua atia mwiri ni uguthi uguo ringi wikore ni urario ni mutwe muno na tikuri ni mutwe gwa kawaida uriagwo ni mutwe ruo tangihota ku explain ni ruo rwa muthemba uriku tondu na ndungihota gu face mundu ni uri urario ni mutwe in fact ni ingihana experience yakwa ri ni ndariagwo ni mutwe kanua gakwa gagacama thakame in fact no ndekaga mato uri mwendo kai kakanua gakwa kara bleed handu ndariagwo ni mutwe ru kanua gagacama thakame uguo haya undu ungi ni ndiendaga kuona nja ndiendaga kuona utheri ona hanini tondu ndona utheri ri ndaigua ni ndirathiururuka no riu ri he hare ru depression yakwa yathire igikiruka muno Monica igithie kirukite riu fiu ngikinya handu ngiona hindi ria meciria manyingihira muno ri ni ndirarakara marakara either marakara magakiruka kana ugakora ringi ni ndirakira muno na gukira ni kuga atia ni ndi andu aria maikaraga makiaragia na andu andu aria mahuragira andu thimu ni ugukira taru my friend ni ukuona atiri ndanina wiki ngima ndina kuhurira thimu wahura thimu yakwa ri ni mteja ni kuhoria ndahoragia ni kuhoria horirie tondu ndirenda kwika atia ndirenda kuigua ngiaririo okorwo ni andu aria tuikaraga ringi na apartment imwe ri ndirenda gucererwo ndirenda arata ndirenda kumenyeka ni atia njikaga na ndirenda kumenyeka ndiku I just want to live my life all alone ndirenda kiria any connection na andu ndiendaga haya ngicoka riu ningi ngikinya handu ngigwa mutwe wakwa urarituha ukahana ni ta ihiga ri mutwe na ndamenyire mutwe wakwa wina thina hindi imwe ndi mucihurite nguo ri ukaga nguo icio na ndagurite cinjeru ngiuka ngihura to he handu ndenda ha guthina ngigeria kwanika nguo ri ni ndionaga mikanda ngiona ndirona mikanda literally I did not know mutwe wakwa urituhite undu itangihota gwika uu nona undu ucio no anjikirire kiha kingi muno ndienda kuigua inegene no ria thimu vibrataga message leave alone radio leave alone TV nona inegere ria thimu vibrataga message ikiingira that was so irritating to me yakiro iru stage iyo ri cithia igiciaraga stages nitethia ima stage no igathi wacenete ithia iwacenete ukahora ugikinya handu ngiona ndirainaina muno wanyita kindu ni wainaina ni kwasa kiroko muno nguo ndainainaga na to ndirainaina uri ndinyua njohi ndikua atwa joy ndio makinyaga stage ya kuinaina ni ndainaina na ndirainaina fiu kuinaina undu urona ndirainaina na nyitete gikombe gya cai uguo kona kirainaina uguo tremors icio Monica ciandoragia reke ngwire undu ndambindagwo riu ni njoke toro tondu ni ndiraigua fiu uria ndirainaina ri na githiurura kiria kiranyita kiroka ni na kuinaina guku ri ni ngugua yauma stage ya kuinaina ri yathire stage ya gu pass out kai
ndaikaraga ũguo ũkerigwo ndaikaraga ũguo na rĩngĩ ona ndĩ toro Monica ngaigua nĩ ndarĩ na thĩna wa oxygen gũthira na kũu mbere-inĩ so even now nĩ ndaiguaga ũrĩa oxygen yakwa ĩrathira hĩndĩ ĩyo Monica ndaigua kĩũndũ mũtwe wakwa ũra-vibrate kũ-vibrate biũ mũtwe nĩ ũra-vibrate biũ no kĩ-vibrate ũguo nĩ kuga kĩrĩa oxygen yaku nĩ gũthira ĩrathira yathira pass out Jesus nĩ hawe wamenyire niĩ rĩu ndĩna thĩna na ndaga gũthi kũrorwo nĩ ndagĩtarĩ niĩ nĩ ndathira nĩ hawe menyeire this is a problem it's depression I need to go to hospital ndekire ũguo I'm a social media person na nĩ ibuataga mũno maũndũ marĩa makoragwo magĩthi na mbere social media nĩ kũingĩra ona ũrĩa andũ marauga kwa Monica Kagoni ũrĩa marauga kwa Wambui wa Mwangi na kũrĩa kũngĩ one time nĩ ndathire ngĩuka a cruise na njuka nĩ wega kũgweta it's okay yeah it's in the public so ngĩkora Kate Jijo akĩheana rũgano rwake rũrĩa mũthuri wake akua maũndũ marĩa agereire na ũrĩa ahotire kumĩra ngĩkira guo ngiuga atĩrĩrĩ I think this is the right person to talk to hĩndĩ ndamwandĩkagĩra na nĩ njũĩ nakona video ĩno nagakuona nĩ ngamwĩra ndamũcukaga kũndũ so ngiuga I think this is the right person to talk to rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩramuona rĩ nĩ ndigĩte wĩra Monica ndaikara mũci na nditigĩte nĩ kwenda ndigĩte nĩ tondũ harĩa rĩu mwĩrĩ ũnginyĩke ũndindĩkĩte biũ kũguo ona mbeca ndiarĩ no ona na kũu mbere biũ rĩ no ndanyua antidepressant ciakinya handũ rĩ ngatiganĩria ndaigua mwĩrĩ wakwa tawacokereria rĩ ngacitiganĩria ĩto rĩu nĩ ndanyuĩte ndawa mũno niĩ ona nĩ ndanogetio nĩ life ya ndawa na and then ndiendaga gũtuĩka atĩ nĩ ndatuĩkire mũndũ wa ndawa ndũragio nĩ ndawa thaa ciothe nĩ ndawa ndiendaga ũguo rĩrĩa ndonire story ya Kate Jijo rĩ I thought this is the right person to talk to no okorwo no anyonere mũndũ ũngĩka atĩa ũngĩndeithia thiĩ counseling no okorwo no nyumĩre angĩkorwo we nĩ umĩrire na araria ũhoro wa mĩaka ta 2 mĩthiru rĩ niĩ ndũrĩte haha mĩaka 7 rĩu nĩ yathira na handũ wa kwagĩra rĩ nĩ ta kwĩhĩrwo ndĩrehĩrwo rĩu rĩ niĩ ndiakoma hĩndĩ ngĩmwandĩkĩra ndiakomaga ndiethambaga ndirĩ ũndũ ndekaga Kate Jijo arĩ hakuhĩ kũngĩra nginya nyũmba nemereirwo piũ nemereirwo anjetereire mathanga ta 5 ũguo mathaa ta 5 ũguo mena your friend witagwo Apostle Joyce manjetereire mũno ngĩthiĩ tũgĩcemania nao na Apostle Joyce rĩrĩa nyonire nĩ ahoeire mũno mũtumia ũcio na Ngai amũrathime tondũ nĩ mũrata wakwa na nĩ mũrata waku akĩhoera mũno tũgĩka rũgano na Kate Jijo ndeciragia rĩu nĩ ngũteithĩkĩra rũgano-inĩ rũrĩkũ rũgano-inĩ rũu no rĩu rĩ o ũrĩa ngwĩrire ndakwĩrĩte hau mbere rĩ Ngai nĩ kĩriga no anyita no ngĩgeria gũtuĩria Ngai rĩ we ũgĩ waku nĩ gũkinya ũkinyaga mũico tondũ maũndũ marĩa Ngai ekaga rĩ ekaga beyond ũrĩa ithuĩ twĩciragia nĩkĩo waiguaga Apostle Paul akĩra Ngai atĩrĩrĩ you are faithful to do exceedingly abundantly more than I can ask or pray tondũ we nĩ amenyete atĩ Ngai ekaga kĩ makĩria ma ũrĩa ithuĩ tũngĩkorwo tũgĩciria kana ũrĩa tũngĩhoya tondũ rĩu niĩ ũguo nĩguo mũtũrĩre wakwa ũkoragwo ũhana Monica tweka rũgano rũu rĩ after that rĩu ndauma kũu no ndiramenyerete kuma nyũmba ndika nĩ mwĩrĩ wakwa ndathire na matatũ ũgĩtuba it was on a Wednesday Thursday ngĩtinda mũciĩ niĩ Friday ndarĩ wodi rĩu njehĩirwo biũ ngĩikara Friday na Saturday angiuma Sunday Monday ngĩhurũka Tuesday Monica rĩ I think that Tuesday was my turning point ngĩhũrĩrwo thimũ ndahũrĩrwo thimũ na thimũ ĩno rĩ nĩ ndaigua nĩ mũthũngũ ũraria no connectĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ wanyandĩkĩte mbere akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndaheirwo namba yaku nĩ so and I would like you to come ndĩrenda gũkũ interview tũmenye kana nĩtũgũkũhe wĩra
Riu ri ningiuga atiriri na kithe ndiraririo ngerwo nyume nyumba thire ti opportunity yoka ya kuma nyumba riu onako ni ndiranyua ndawa ri ni ndikwiyo haha ni nguthie ngwana ta andu aria mangu ona tuikara no tugukua na twathie no ndikua angiko twathie no tugukua na tuikara no tugwika atia riu ni ngikiumururuka ngithie interview yakwa Monica ni ngikinya interview me was so down ndari thi mareke ngwire arafu muthenya ucio ri ni ndui kana ni ngoma wendaga kunjonora ngai agituma muraika wa kumukania muthenya ucio ni ndanyitagwo ni tremors muno muthungure wanjikithirie interview ri akinjuria why you like this nikiuraina ino ngimwira as we are talking I'm in medication I'm suffering from depression. Koguo riria wakomire thibitari Friday Saturday no waheirwo ndawa riu cia no wamenyeka ni depression irakuria pia ona ti yo majire ona ti ndamerie nio mamenyire na ngimera uguo murauga niguo kuri so akinjira atiriri are you comfortable to share ngimwira yes ni ngimwira mathina makwa mothe kuma ni mareke ngwire tondu hindi yo riu ndambagiriri riu kuhota kwarirugano riu ria mbere Monica interview yari maithori matheri ni ndaririre maithori magitherera nguo yakwa haho yari hehu yothe ni uria ndaririte na thungu ni andu ogi muno tondu muthungu ndangikuona ukirira agukirie tondu ni ukurira ni therapy oguo rarira ukiaragia noguo maundu macio mathia makumite ngirwo teterera haha kireherwo kindu nginywa ngikaranga hau agithita ndagika 45 agicoka agiuka magiuka marieri moka marieri ri tukiaragia nao hau tore andu ingi tondekite interview Monica riria mokire manjirire we think you're the luckiest person when we tukuhevira uririte uguo kuririte on top of that ni tugukurihira ni tugugwethera counselor. In fact you don't need a counselor, you need a psychiatric do ni ngethero psychiatrist tukiambiriria urukujane nake out of nowhere Ngai waku ni atuma ihuru ringi ni reke ngwire my life it's all about God no uhoro uri ukoragwo wi murito kuri ni gutariri no uhoro uri utumaga ni nyinaine ni uhoro wa Ngai uri akoragwo mwena wakwa no uri andwagirira no uri anjikagira maundu ucio ni gundu uri undishaga muno maisha-ini makwa tondu baro yothe yoka Ngai ni amenyaga haria kambiriri na haria gathirira karikira ni ndatwarwo Monica for the very first time to step in AAR hospital it was then ndambiriria na psychiatrist twanjani wega twathie oka ndutanitie njurite ciuria itahanaga ciuria kinjuria maundu mangi ona iteciragia mundu no anjuri kiuria ta kiu na ni to ndariri ndi kuhona ri ngacokia imwe igatuika ni ona kwi handu hakinyaga ta riria twaragia uhoro wa James na mwana ndaugaga nginya mbu hau niho ndamenyire atiriri ni ona ngando yo na ndindacakaya angandura hinyiririo ni bitterness makwa na ndinayo na ki na kurakara na maundu macio mothe na kurakarira andu na kurakarira Ngai twanjane nake ndathi session ni wekirundo kiega ta mugwanja uguo twakinya andu ndona ndaigua riu angikorwo ni ndirathie uguo tukari na mundu horo ucio na ndirarirari na ndiraigua ngoro yakwa na ku thiini ngigua ruo ri I think I'm good to go akinjira atiriri undu uria ni ngwenda wike tondu ni urona uria meciria maku marahinyiririkite ndawa iria tugukuhe o make sure ni wanyua ndawa icio kinya cithire na akiniarata akinjira number 1 ni urikomaga muno number 2 ni uririaga muno na number 3 ni kuongerera weight muno wikare wi ready ngwiciria no onete some of my pictures ndabatite ngabataga ngakinya kilo ite kindu no ningihotete ukangiciguithagia ukahora
ndathi uguo Monica ndanyua ndawa ciakwa ngicoka riu ngiheo counselor ndaheo counselor ngiheo session nyingĩ cia gwĩkĩra closure noguo riu niĩ nĩguo ndahotire kũrikia rũgendo rwakwa rwa depression. Wow. Yeah. Now you're good. I'm good to go. Okay, nĩ ũkinyaga handũ no ũrĩraga. No ũkũrĩra, yes, no ũkũrĩra na niĩ ona ndimakaga ngĩrĩra tondũ niĩ nderirwo atĩrĩrĩ kũrĩra nĩ therapy. Na niĩ psychiatrist anjĩrire atĩrĩrĩ ndũkanareke mũndũ akũgirie kũrĩra. Rĩra. Wenda kũrĩra ũkĩheana ũhoro ũcio werĩra tondũ themo ũrarĩra themo kĩũndũ gĩkĩ ũgũthiĩ ũrekete kĩragũthiĩ gũkumĩte. Agĩcoka he maũndũ mangĩ anjĩrire makũndeithia mũno akĩnjĩra tigaga gũcakaĩra andũ mũno makua. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ akĩnjĩra kũringana na ũrĩa ũroneka nĩ ũkoragwo wendete nĩ ũrĩ wendo mũingĩ mũno, which is true. Nĩ ũrĩ wendo mũingĩ mũno na andũ na nĩkĩo makũhinyagĩrĩria ũguo makua. Akĩnjĩra ũndũ ũrĩa ingĩenda ũmenye nĩ atĩrĩrĩ andũ gũtirĩ hĩndĩ makaga gũkua. Waga kũruzi mwana no ũkaruzi mũthuri. Waga kũruzi mũthuri ũruzi sister kana mũciari. Waga kũruzi acio rĩ no ũkaruzi your neighbor kana your colleague. Your friend, your neighbor, your colleague. Acio othe rĩ andũ matũra makuaga na akĩnjĩra death is compulsory. Gũtirĩ hĩndĩ andũ magatiga gũkua, andũ megũtũra makuĩte. Koguo ũndũ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa woka rĩ ũkamenya nĩ ũndũ compulsory na nĩ ũndũ ũtangĩhota gũcenjia, ũkaũkua in a very easy way nĩgetha ũkahota kũrekia. Wow. Na hau nĩ andeithirie mũno tondũ he my cousin wĩrĩgĩte gũkua na nĩ ndĩrahotire kweherera narua mũno. Yeah. Wow. Mũndũ gwĩtwo Mercy nĩ wĩyũragia Ngai aregire ũkue thikũ iria wahetwo nĩkĩ? Nĩ wĩyũragia what is my purpose in life? Nĩ ndĩyũragia kĩũria kĩu mũno Monica na kĩũria kĩu nĩ kĩnditũhagĩra mũno na nĩ njĩraga Ngai atĩrĩrĩ angĩkorwo ndarekire ngue hĩndĩ ĩyo rĩ akareka tu purpose ĩrĩa yatũmire anjige ngorwo ndĩho akareka hingie ũrĩa endaga Monica. Angĩkorwo endaga ngoka haha he mũndũ kiugo kĩa mwĩhoko mũndũ aigue ngĩaria kiugo Monica kiugo kĩu Ngai tũraria nawe haha rĩ he mũndũ ũkirĩte handũ ahinyĩrĩirio mũno nyũmba etoro ndethambĩte thikũ 4 hĩtũku ona tiga depression ona kũrĩ o mũndũ ũngĩ wĩ handũ ahinyĩrĩirio piũ. No nyende kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ niĩ ndakinyĩte handũ ngerwo atĩrĩrĩ half of my heart is not even working. Monica andũ arĩa marwaraga mahũri Monica nĩ ũĩ mahũri nĩ kĩmwe kĩa indo iria citahonagwo. Niĩ mahũri makwa maihũrire yes na gĩtirĩ replacement. Niĩ mahũri makwa maihũrĩte infection no ũrĩa Ngai amĩrivacire ũrĩeheririe niĩ nĩguo itarĩ ndamenya kinya ũmũthĩ ũyũ no cio nĩguo ũndũ ũrĩa ona ndagĩtarĩ citarĩ ciamenya ona ũmũthĩ ũyũ no gũkorwo Ngai endaga anjige nĩgetha ngoka handũ ta haha njĩre mũndũ atĩ ũigue maũndũ marĩa twĩciragia atĩ matingĩhotekeka nĩmo macio Ngai ahotire nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ hinya no karua Ngai ũkoragwo ũhana atĩa nĩwanyita. Koguo niĩ nĩ hoyaga Ngai mũno ngera Ngai atĩrĩrĩ andeithie mũno purpose ĩrĩa yatũmire anjige nginya haha nginyĩtio mũthĩ ũyũ rĩ ngatiga ndafeel ngiuma thĩ ĩno tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa twarĩ nawe mũthenya rĩa mbere na kũu last year rĩ in fact ũngĩrora kuma hĩndĩ ĩyo nginya thaa ici rĩ I'm growing better every day. It's true. I'm growing better every day. What does that mean? That means nĩ ndĩratwarana rũgendo rwega na Ngai ena mũbango mwega nani ena mũbango mwega nani na angĩkorwo he kĩndũ nguĩte kĩa mũndũ Ngai anjĩhokeire niĩ agatigĩrĩra nĩ ndamũnengera. Akorwo nĩ kiugo kĩa mwĩhoko ndĩmũnengere, akorwo nĩ kũmũhoera ndĩmũhoere, akorwo nĩ kũmuonia atĩ thĩ ĩno no gũtũraga andũ wega, akorwo no kũmuonia atĩ Ngai nĩatũmaga mahuru na magakorwo mehokeku makũnyitĩrĩre ngwĩre ũguo Ngai nĩekaga ũguo wikare wĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩekaga ũguo nĩatũmaga andũ wega na ndũgatũrĩugaga atĩ thĩ ĩno rĩ ĩkorwo ĩna andũ oru tu nĩ kũrĩ andũ wega. Yes ũndũ ũngĩ ngwĩre atĩrĩrĩ Monica ũndũ ũcio ũrakũruta atĩa niĩ gũtirĩ handũ ndagweta ndauga he kũndũ ndathiĩte kũhoerwo nĩ mũndũ na nĩguo ngwendaga kĩũria gĩakwa next kiuma atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno yothe wagagaya mũrimũ
wakwirwo ni mwana wakwirwo ni muthuri ndwecuranirie ni ngoma wikiritwo wagirirwo gukorwo ugithie kurutwo tondu riri Monica kuhoerwo you know thikũ ici tuona mathina ri nituratangira kuhoerwo muno na kuhoerwo ti kuru but ni kanitha gaitu gaturutaga atiriri suffering is redemptive ugatiriri maruo ri ni marehaga honokio otoria Jesu ri he would have chosen any other way ya gutuhonokia but he chose usuffer nigetha tuhonokie na gagaturuta atiri Ngai niwe wetikagiria mathina otoria etikiririe Job athia kanyarirwo ni Saitani nigetha arehe redemption kana arehe kindu kiega uria ugire maundu mothe mahanikaga kwa wega kuri aria metikitie but twanyaririka ri umundu witu ndurekaga tuone that point of God ati ndirenda kurehe wega ndirenda kurehe wega tutengeraga kuga atiriri ni daimono tuthi tukarutwo yes ndiakinyire hau tondu kuma tene wakwa ri me I believe in the word of God he kiugo kiandikitwo in the book of Proverbs I think chapter 30 verse 5 yugaga every word of God is pure and a shield unto them that put their trust in it nwanyita Psalms 119 verse 89 yugaga atiriri the word of God is forever settled in heaven so ungikira mwihoko waku Monica Psalms 119 verse 89 yugaga forever O Lord your word is settled in heaven ngisejia akoro ni adathima yes Psalms 138 riu twikanitha Psalms 138 verse 2 yugaga atiriri ati kiugo kia Ngai nikio Ngai akoragwo ambararitie muno gukira maritwo make mothe nwanyita nikio Ngai akoragwo ambararitie gukira maritwo make mothe kugo hindi iria wahoya na kiugo kia Ngai that is what God backs up true tonde ndangika mugaru na kiugo giake kinya kiugo giake we mwenyewe giko kia above yes kia above maritwa make Psalms 138 verse 8 yugaga atiriri yugaga the Lord will perfect all which that concerns you wow nwanyita ukamenya kiugo ukeraga Ngai ukaragia nake ukaragia Ngai you don't even have to shout ukihoyo gikaga imanagi aragia na Ngai ono kirite uguo uhorerete ukeraga Ngai Psalms 139 yugaga ni wanjui ona itari ndaciarwo in fact yugaga he handu yugaga atiriri ati Ngai ona atanagathikania mahindi nyama-ini ciaku ni akui na ni agerire matuku maku na akimagera ni amoi ni maigana ni ona mbere ya nyanjitie gutura riu ri ndenda imagine wi nda ya mamu wanyu utari wi kinyamu uguo gitari kinya mahindi gatura miaka igana hindi yo ri Ngai ni akui na ni gato ni akui ni matuku ati akirora matuku maku uguo akimagera na akimamenya imagine just imagine ati ndio ndakuraga ndaini ya maitu ni anjui so nice yes ni oyo uri ngoragwo ngikahurukite na nikio kwira atiriri nikio ndaudira Ngai atiriri ati inguri iguru kuri uri okuo ona ingithi njerekerere giakwa kwa ngoma ona ku uri okuo kugo ni amenyete ni amenyete atiriri gutire kundu angithi orire wega wa Ngai Monica hindira Ngai arenda gukumuldi agutwikire arenda ugeragira ukagerera ona ungegeria kwiyuraga we mwenyewe ndu ugekuwe tingioka gitingioka it's true gitingioka unyuaga ndawa ya mbia rucini ugokira ugokana ugatharwo ni andu ugatwarwo thibitari ona ndatharagwo ni andu Ngai arekaga miruri ari gukiria ugokira ukarigwo ndokira ku akabiriria kurora kana wi kwa ngoma ka wi kwa Ngai ukarora ekate iriria itheto iria ciakwa koguo ndio thino gutiri kundu uthiite no na ngicoka riu ningi ngithoma kiugo kingi kiria ni kiugo kiwona ndigithomaga Monica Ngai naina
he rĩrĩ na no nyende andũ aya mamenye ũguo he gũkũũrana Ngai at a personal level na kũmenyaga Ngai nũ mũtũrĩre-inĩ waku. He hĩndĩ ĩmwe Kristo oragia arutwo ake atĩrĩrĩ, andũ na kũu nja maugaga niĩ ndĩ ũ. No anyita makamwĩra ũmwe maugaga nĩ Elija, nĩ Elija, ũngĩ nĩ Johana Mũbatithania, ũngĩ nĩ mũnabii anga ũrĩkũ. No he mũndũ ũmwe wagegiri Kristo mũno etagwo Simon Peter. Simon Peter amwĩrire atĩrĩrĩ, we nĩwe Kristo mwana wa Ngai. Rĩrĩa Kristo aiguire ũguo rĩ, Kristo akenire akĩmwĩra atĩrĩrĩ, you are Peter, and upon this rock I will build my church. Nĩ ihiga rĩrĩkũ rĩarĩ hau? Wĩtĩkio ũcio na ũmenyo ũcio Simon Peter arĩ naguo nĩguo Kristo aragia ũhoro waguo. Na Kristo akĩmwĩra atĩrĩrĩ, na kanitha ũrĩa ngaka rĩ, hingo citagwo atĩa? Ndiĩ thoma Biblia ya Gĩthũngũ. Ndĩrageria rĩu gũtaũra na Gĩkũyũ. Itirĩ hĩndĩ ikawenyenyia. Na agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa mũkoha gũkũ thĩ ona igũrũ matu-inĩ nĩgeka atĩa? Nĩgakĩhora. Na kĩrĩa mũkohora ona igũrũ matu-inĩ. Rĩu rĩ, angĩkorwo mwĩroreri nĩetĩkĩtie Kristo rĩ, nĩ ũmbũraga Kristo rĩ, abatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ Monica, atĩ igũrũ rĩa wĩtĩkio ũcio etĩkĩtie Kristo naguo, gwĩ kanitha ũrĩa Kristo akĩte thĩinĩ wa wĩtĩkio ũcio, na nĩguo Kristo ugaga atĩ thingo ciakwa ngoma itigeka atĩa? Citikawenyenyia. Acoke amenye atĩrĩrĩ nĩ ahetwo power and authority ya kũmenya atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩothe akoha thĩ ĩno, kana nĩ kũrwara, kana nĩ gũtiganĩrio, kana nĩ depression, kana nĩ kwaga kĩ, amenye nĩ ahetwo hinya wa kuohora kana kuoha. No eka ũguo rĩ, Ngai ndakoragwo ena choice so long as you have faith. Tiga gwĩka ũguo wa mwĩra na kiugo gĩake. Wow. So long as you have faith. Angĩkorwo nĩ umbũraga ũmũthĩ ũyũ ndatua kuohora the shackles of depression. Ngai ndarĩ na choice tiga gũciohora. Tondũ nĩ ũmwĩtĩkĩtie. Ũmũthĩ ũyũ ndatua kuohora the shackles of poverty. Ndarĩ na choice tiga kuohora. Ũmũthĩ ũyũ ndatua kuohora ironda iria ithĩnagia kĩhiko gĩakwa. Ngai ndarĩ na choice tiga kuohora. Na ingiuga nĩ kwĩyoha ũũ niĩ nĩ ndonire thĩna ona igũrũ ndĩo muohe. Muohe. Tondũ wĩ ũreyoha na kanua gaku na macoke mamenye atĩrĩrĩ, the power of death and life Ngai ndekĩrire kũrĩ we na ndatigirwo nacio, ekĩrire rũrĩmĩ-inĩ rwaku nĩgetha we wĩyumbũragĩre na wĩrathagĩre na rũrĩmĩ rũu rwaku. Koguo rĩu rĩ, watangatha gũkua ona igũrũ rĩkoragwo rĩdicrate atĩrĩrĩ ũcio nĩ gũkaroka mũraika agĩkua agatumwo akerũharũrũka mũraika agĩkua gĩrang'ania mũraika agĩkua heagwo tigiti hau akĩrĩ guo werathĩra waratha kũhona Angel Raphael akerwo ta harũrũka twara ndawa ici shikafea na usikule na ndarĩaga. Nice. Na matikĩrĩaga bĩa. Koguo rĩu we nĩ ũrĩ ũkwĩrathĩra. Werathĩra kũhona nĩ ũkũhona. Nice. Werathĩra kũhona ũkahona. Tondũ nĩ ũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ pati ĩrĩkũ ĩkoragwo ĩ ya Ngai na nĩ pati ĩrĩkũ ĩkoragwo ĩ yaku. Yaku nĩ ĩrĩkũ? Kũhoya ũcio nĩ wĩra waku, ũcio nĩ Ngai ũkũhete. Kwĩrathĩra maũndũ mega nĩwe. Ũcio hinya Ngai nĩwe akũhete. Kwĩhoka Ngai na kũmwĩtĩkia ũcio nĩwe Ngai atigĩire. Nĩgetha we wehoka Ngai na wekera na wamumbũra rĩu akũheaga rĩu hinya. Akwĩra rĩu niĩ na nĩ wanjehoka nĩ wanyumbũra rĩu ndĩrenda gwaka kanitha wakwa thĩinĩ waku, tondũ kanitha nĩwe, kanitha ti building Monica, kanitha nĩwe. Na iko ũiguaga Biblia ikiuga every knee shall bow, tondũ we nĩwe kanitha. Ũkĩario kanitha waragia ũhoro waku we nĩwe we mwenyewe. Rĩu we umbũre ũmenye Ngai, wĩrathagĩre maũndũ mega, aragia maũndũ mega megiĩ mũtũrĩre waku. Tete gũtiritũhaga ona ũkiumbũraga no rĩu Satan atakĩrĩ toro. Aca ndarĩ toro. Rĩrĩa ũkiumbũraga no tuĩke mũndũ wa gũthomaga kiugo kĩa Ngai, tiga gwetagĩrĩra atĩ Sunday tũigua karingaringa Bible guo yume rũkũngũ ũthi kanitha. Thomaga Biblia especially rĩrĩ, no nyende kwarĩria andũ arĩa mekoraga makĩgerera rĩu challenges ta icio ndageragĩra. Ũgekora nĩ wekora kĩmũrimũ-inĩ, ũrerwo ũkamaka ũkahauka.
nĩ ũbati kũmenya atĩrĩrĩ we wĩ mbegũ ya Ngai na ũmenye atĩrĩrĩ we hana mũndũ ũrĩa wetagwo Joshua in the Bible we wĩ among andũ arĩa makomerĩtwo nĩ kĩrĩkanĩro this book of the law should not depart from your mouth. You should meditate in there day and night. Weka ũguo Biblia yugaga atĩ ĩkĩenderea after that ni uga prosper no succeed maũndũ-inĩ mothe marĩ ũrĩkaga na kũrĩa guothe ũrĩthiaga. You know, Mercy, you make the Bible so real. Ginya mundu agithikiriria no kire na giti auge hallelujah tondu every challenge ugereire wina handu raririte na Bible. It is so powerful. I think that you're teaching me one thing. We personalize Bible. Yes. Ati akorwo nĩ toguo Peter erirwo gwaka kanitha-inĩ, you know, iti kiundu kina kou, it's the same thing Ngai aranjira. Exactly. Because that was the law Jesus Christ was talking about. Yes. You don't know how many people you have healed here. You don't know how many people wariukia. You don't know how many women, widows, mundu turaga toro ekunikite kanenyi handu gakona-inĩ arĩraga. You don't know the kind of power wamekira. Na nĩ njugaga Mercy, nĩ tũheagwo iheo cia muoyo mutheru. And one of the gifts is healing. Na nĩ njugaga to rĩrĩa waigĩrĩra mũndũ guoko ahona mango marĩa ekũrwarĩte. When you speak the word of life, you heal that person. Today you have healed thousands and thousands na rugano rwaku. Umuthi uyu kwi mundu wariria emenya auga njagaga gwithamba tondu ndarwarire hakiri, njagaga kwenda utheri kwaga kuma nja tondu ndarwarire, onaga kwimenya mother-in-law wake riu ni atiga kumumena akiuga mutumia uyu ndatigeirwo ndari undu eciragia, ni amenya ni kurwara akoragwo ari murwaru. And today I am sure kwe mundu gukira athiagire mutumia ucio amunyite guoko amwire ntuthi thibitari tuthi we counselor tuthi and a new life has begun. So thank you so much Mercy. You're welcome. Ne dio Ngai akuigire nike. But at least I can see one of the reasons cia kiria giatumire akuige ni so that you are a wounded healer. Uhindiri urahonia kumana na ngurara wanagerera. So thank you muno Mercy. Na ngwiciria kwi muthenya ngugwita wa Bible study. I will be so free to come. Muthenya wa Bible study ukitwaririe mundu murwaru kana mundu you know utindikitwo ni maundu matiganite ma muturire. You speak that word of life to that person oria weka umuthi. But before muthenya ucio gikinyite ri, I am very sure urahia na giti urauga ni ngwenda kwaria na Mercy kai boni kadure kangia tuhe namba niguo ndireka ni kurikia ndirarikia ni kurikia ndirarikia nigetha Mercy akuhe namba na ngirikagia ri no wende ku join membership ya metha ya Kagoni. This is YouTube membership. It's very easy. Wathi haria channel ine ya metha ya Kagoni, he button cicigana na wonaga. Ni wonaga button ya subscribe na ni urona button ĩngĩ yandĩkĩtwo membership. Just click at that button and ufuate mutaratara kana ufuate steps iria ukuheo cia gutuika a member of metha ya Kagoni. You become a member to support our production. Tukahota gukurehera tafarira taici turakurehera tondu production requires quite some money na tondu tutikwenda gutigithiria nigetha nawe uthi na mbere na guthoma na gutuika empowered. You can become a member ya metha ya Kagoni by joining our membership. Waigera hau ni ukuona the steps that are there. With just $1 it is enough mwiroreri go support the production ya metha ya Kagoni. So that's said and done. Mundu gwitwo Marceline Nyambura ndikwirugano ruru guthira. I didn't know. Ni ukuhingeire riri the juiciest part of this. Ndikubangite magai ni muira Monica. No, it's okay. Na niwe tugiuka kurikiriria wiki irathirire, you know, tukoretwo tuwe communicate, you know how busy I was actually ndiri andu aya
I was home during the Pasaka and I went home to thank God. Tondra ninire miaka 10 kuma haria nderitwo ni guthie ndira itandatu na timiaka na ndirathigeire na ihinda riega muno na Ngai. So I've been busy ndirahariirie uguo no maundu ni merehaga ndira wihokete Ngai maundu ni merehaga ningi atwiraga ni agekira ciugo no ngibanga uri uguka kuga ri kiharaganaga no kiharagana true anyway Mercy tuhe namba yaku ya thimu ni undu wa mutumia ucio uracakaya muthuri we mwana wake angiona ti gukwirwo ni ciana angi ni takuite noe muoyo to ni orire ndawa-ini ni orire njohi-ini ungi ni ohirwo njera ni mwana wake ni ohirwo njera ni undu wa mitugo muciari tari ndoraga mutumia mwana wake ni muici for example mutumia ucio nginya itura-ini ndendetwo undu gutwikaga ayagirwo akirehagirwo and maybe for sure mutumia ucio ndari kindu amukagira kia mwana ucio kana ukaigua ungi ni mundu uracakaya nyina aroragirwo ni andu aitura to ni murogi. There's so many wounds in our society so many different types of wounds na kuringana na uria Ngai agukuhotithia ri let those who can speak to you makwaririe so ungituhe njira ya uria tugukunyita be it a phone number email Facebook o uria kwenda no tuteithie muno. Facebook yakwa ri itagwo Fura ni FURA Marceline na Marceline yakwa ni Mercy ya MERCY rini ni LYNN whether Marceline hano guo na ikarigi na ndungu ni baba that is my Facebook Fura Marceline ndungu TikTok yakwa ni Kabu 799 namba yakwa ya thimu ri ungiona muno urahura thimu na ndirakuwe I got a very busy job let me be honest nikio uragira ikunyikinyira na tutiranyitanaga I got a very busy job ungiona ni urahurira thimu yakwa na ndiroya text me on WhatsApp nigo make sure dinauga ndukahure no uhure ringi ukore ndi mucie and especially weekend most of the time I'm at home no ungihurira weekday wone dino yari text me on WhatsApp namba yakwa ni 0720 516 210 iyo ni namba yakwa no ndugagikue muno maundu ma andu tondu namo tutigukenda no ndimere atiriri I'm not a counselor yes true. I'm not a counselor no ngikorwo urituhirwo ni maundu muno ri ndingiaga kiugo kimwe gikuhe mwihoko but at the end of the day ni urafatara psychological help from a therapist or a counselor ni ndironire no kuwe maundu madu muno thikiririe maundu madu muno you crash tondu we nduri na uhoti ucio waku makua so thank you so much Mercy. You're welcome. Ni ndakena ni ndona riu why we had to wait for this long tondu cio ina twamiambiriirie last year October November last year na yakinyanira this year April so ne Ngai ukoragwo ubangite maundu na akamakinyaniria haya we nawe mwiroreri no kono wende kwaraniria na ithwe no ko wina rugano renda gucia na ithwe namba ya metha ya Kagoni itindage gi pop house screen ine yaku WhatsApp number it is clearly written WhatsApp number nigetha ukatuma message ya WhatsApp tungithoma tuone ru ni undu tukuhota kwaraniria nawe ni hiyo tutakupigia lakini kama ni story tunaona hii hatuwezani we will let you know especially ngano cia andu mararwira migunda icio ni turemagwo ni kuhandle we leave that to the securities go to the chief go to the court and all that migunda rimwe niremaga so hau ni hoto gukinyia tabarira itu mwiroreri njitagwo Monica Kagoni thengio ni gucagura metha ya Kagoni na thengio ni guturumirira na thengio ni gusubscribe na wewe subscribe eteri hau urakiona handikitwo subscribe na wewe kwenda gutwika a member wa metha ya Kagoni karibu sana to our membership and thank you for your support njitagwo Monica Kagoni ugie na ihinda riega.